Akiaria hindi ya guthundura ndaburi ya mai itura-ini riri, murugamiriri munene wa Hard Kenya Stanley Kamau augite matacukitie makinya maya niguo gutigire ikari aya ni megwatira mai matheru na makuigana. Kuma ndaka ndiri ndahota kuona mai ni twanyuire mai ma kuria Ngenia Water Project miaka ta iri tugicoka mai macio magithira tukireherwo mai maya Kamadura Girls guku Kamadura Project na ni twahotire kunyua mai macio na twarihagio cubic imwe ciringi 160. Riu magoka makaga riu tugiikara uguo tukiambiriria kunyua mai ma ndigiri. Riu twina hakuhi meri 6 tondu faifu ni ciothe ni ciakirutirwo. Kamau ni ateterithirie ni megutigira tabarira iria mathundura ni ciagia na urugamiriri mwega utari na uteti. Ithuĩ ya Hard Kenya na Roto ni tukwandika andu a guthomithia aya uhoro wa management ya borehole ino, uhoro wa technical ona kumonio ria yo ni gukorwo ni after how long ego ni gukorwo egi service na maundu macio mothe, na ithuĩ tugukorwo twi mbere mwena wa mbere kuona ati nyamu ino ni yathi na mbere kuhe andu a guku mai. Uhoro wa kuonaga andu magithii utaha mai na bunda gukua na migongo ndikwenda kumiona ringi thiini wa itura riri. Tui na mbere na wikira boreholes thiini wa bururi uyu, na hato wa twikiraga borehole ni twari tukiformaga management committees cia guteithiriria uria committees icio cingihota guthondeka borehole ire kugwa kana management yacio okorwo ni kuriha thitima, okorwo kwina expenses ingi cirarihwo cikahota kurihwa tena thina na andu makarihio mbeca nini muno nigetha mundu wothe akorwo ni arabondi mai. Hamwe na uguo ni mekugunika na gwikirwo miberethi ya mai nginyagia micii-ini yao. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wanjiru wa Njuguna.